Thirikari nĩ yanĩrĩire gũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia motungata ma ũrigitani guothe bũrũri-inĩ rungu rwa mũbango wa SHA, kũrĩa yanĩrĩire gũkinyanĩria ũmũthĩ nĩ ĩrekereirie kĩgĩna gĩa ciringi birioni 59.3 kũrĩ mathibitarĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ rungu rwa mũbango wa SHIF. Many countries have tried and abandoned providing a publicly funded universal health system. And it's even more graphic when you look at it from a developing world perspective. So Kenya has taken a very bold step. Akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩno arĩ gĩikaro-inĩ kĩa mũnini wa president mwena wa Karen gũkũ Nairobi, minista wa ũgima wa mwĩrĩ Adan Duale nĩaugĩte gatagatĩ-inĩ ga kĩgĩna gĩkĩ thibitarĩ cia andũ kĩũmbe nĩ ciamũkĩrĩte ciringi birioni 29.8, nacio kaunti ikĩamũkĩra ciringi birioni 13.7. Thibitarĩ cia makanitha nĩ ciamũkĩrĩte ciringi birioni 9.9, gũkũ thibitarĩ cia referral ikĩamũkĩra ciringi birioni 5.9. And Your Excellency, let me make it also very clear that teenage mothers, wherever they are in our country, they have a direct access to health care paid by the government of Kenya through the Social Health Authority. We are implementing one of the most consequential health reform programs that I know of. Rĩanĩrĩra rĩrĩ rĩũkĩte kiumia kĩmwe thutha wa thibitarĩ cia andũ kĩũmbe rungu rwa kĩama kĩa Rufa kũrũgamia ũheani wa motungata ma ũrigitani rungu rwa mũbango wa SHA, gĩgĩkinyĩrĩria no nginyanagia thirikari ĩrĩhe thirĩ wao wa ciringi birioni 10.6. One of the things that's already common knowledge is that patients, when they go to hospital, are paying out of pocket. This is already common knowledge. In fact, a lot of hospitals were already on strike, and they have been on strike for many months. Duale ihinda-inĩ o rĩu nĩ augĩte kũrũmĩrĩra makinya marĩa thirikari ĩtacũkĩtie rungu rwa mũbango wa SHA, mũingĩ rĩu nĩ ũrahota kwamũkĩra motungata ma ũrigitani kũhĩtũkĩra makĩria ma mathibitarĩ 10,000 guothe bũrũri-inĩ. The Inua Jamii program, which has replaced the other one, which everybody knows, supported 627 155 safe deliveries, including 41,000 for teenage mothers. Duale nĩ augĩte gũkinyanĩria na rĩu akenya mirioni 26.5 nĩo meyandĩkithĩtie rungu rwa mũbango wa SHA, kaunti ya Mombatha ĩgĩtongoria ithabu-inĩ rĩa arĩa meyandĩkithĩtie mũbango-inĩ ũyũ na gĩcunjĩ kĩa 70.5 harĩ igana, ĩrũmĩrĩirwo nĩ kaunti ya Bomet na gĩcunjĩ kĩa 62.6 harĩ igana, Kĩrĩnyaga na gĩcunjĩ kĩa 61.4, Kĩrĩnyaga na gĩcunjĩ kĩa 61.4 harĩ igana, na kaunti ya Nyĩrĩ na gĩcunjĩ kĩa 60.3 harĩ igana. Kũhana ũguo, kaunti iria ciandĩkithĩtie mũingĩ rungu rwa mũbango ũyũ na thĩ wa gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana nĩ hamwe na Garissa, Turkana, Isiolo, Marsabit na West Pokot. Duale ningĩ nĩ ahithũrĩtie atĩ ica-inĩ ikuhĩ thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩra mũtambo mwerũ wa ERP ũrĩa ũrĩhũthĩkaga mĩhang'o-inĩ ya motungata ma SHA.